Oyo ni muthenya wina kiha bururi-ini witu wa Gikuyu. Rekei ndimuririkanie andu aria mwathurire kura ati to ni mwamona kanitha-ini. Ndimucokie thutha na ndimwire uria mahana. Riria Kenyatta wa Muigai ahurukire, kwari mundu wetagwo Charles Jonjo, nuwe wari Anthony General. Na ni kwari andu mathie magathurane. No Jojo akihuthirwo ni Moi akirwo auge vice president no ofatie gutongoria bururi. Jojo ni aruire muno na Gikuyu na mawaziri maria mari kuo hindi iyo ambio wa Koinange agicuru Dr. Njoroge Mungai amagugu na ngeingi mari kuo hindi iyo ni monete uria Moi atwarithagia Kenyatta etuite kanyau thutha wa Kenyatta. Ona nginya gugikinyirira kuga atiriri gaka ni gatu twabatara giti no gukamunya tugakamunya. Jojo nangi aria mari itumumwa hindi iyo magikindira Moi gutuika president na gukigia thiguku iraturaga itagwo Moi ti kumanagia na hau 79, 80, 81, 82 Moi agithondeka jama ya gusaliti Jojo agithie Western agicaria Shikuku akimwira oke ugenera igwire Jojo akiwa nenda kugarura Moi gukigia na commission ya guthuthuria Jojo na igithie na mbere miaka o ginya gugitigirirwo gutiri ndutanganja gutiri mundu urenda kuona Jojo. Moi acokire akiuga ni amurekera na uhoro ucio gikinya hau kumanagia na hau Jojo ndacokire kuiguika ringi ginya kuhuruka gwake. Hindi iyo Ruto ari okuo na nionaga uria Moi ekire undu ucio ni wecokera tondu nyumba itu ni muraririkana turathumburirwo ni mundu ugwitwo Moi ginya 2002 riria Odinga augire kibakitosha tukiuma ukomboini ucio wako igiuteragwo na mundu utaritha na mundu warutururire andu kuria guothe maturaga kirathimo na mpeketoni na enosubukia uri nguruni na kuria kungiguothe ngai agiteithia agitutumira muraika thutha wa kuria thina miaka 24 Leo ni kurashokire kuroka mundu ungi uhana uto ucio na mwithigukira ucio na murugukira ucio aroka aroya mwana witu witagwo Rigathi aramuthiururukia kirimaini araturuma araruma ndwothe arahura ndwothe na nginya arauga jamba nino mundu ucio riu atumite bururi wa Gikuyu ukire ihoru tondu otoria Jojo ekirwo ni Moi noguo Rigathi ekuo ni Ruto tondu amunyita amuigirira igenyo na acoka acaria mundu tutoi mubunge utari ngumo acoka acario aume kuria tungiurira mwena wa Ikamba o turia Kalonzo Mui 207 ni okire akiuga ni anyita Kibaki mbaru na bara ya clashes igithira mundu gwitwo Ruto na Raila manyitanite tukiruturuo kura guothe twaturaga leo ningi ni manyitana macoka mathika baini tau ni moni hindi iyo ingi ni kuo tuorire ithuĩ ta Gikuyu na leo tutiũĩ kuria tungiurira tondu ni arikitie kuoya mbaruhia akoya andu a coast akoya andu a north eastern akoya riu andu a Nyanza na andu a Rift Valley andu aria turatigitie kamwihoko hanini ni na haha Gĩthii ati tungienda kwĩrũgamia ithuĩ ta nyũmba ya Mũmbi no tũthire Gĩthii kana tũrĩre Ikamba-inĩ ona tũngĩenda kũrũgamia Mũikamba rĩu nĩ twambĩrĩria kũgĩa na mageca na Ikamba tũkiuga atĩ nĩrĩo rĩaingata mwana witũ kũgerera mũndũ ũcio ũretwo Mũtuse ngwenda kũmũtaara ndĩmwĩre atĩrĩrĩ kwa ihinda rĩrĩ muoye Mũtuse ta Mũtuse na mutikae kubrandi Mũtuse na rũrĩrĩ rwake rwa Ikamba tondu mweka ũguo
gutiru nduta nganja mundu uyu ni guthinga arathinga menyera yothe tungiurira na thutha wa kumenya hindi we ngine tuorire gwa ikamba na tukimahota riu tuithwikira tukura tuitu na kirie gweka riu gucokia gitikiu aitha gwitu kirimaini nigetha twambirie kuona ta gitiki gwitu no tutire kundu tukahota guthie na kurecio citu tuithwiki riu maundu ni meri mwitikire kunyitana pio ta nyumba ya mubi na mutikae kuiguithio toria mwana wanyu na kerae na mahitia ni undu ona mucii kuria tuturaga ni turi ciana citu na ni tui imwe ni nemi na ni ciikaga maundu kuitura na tutikenaga no tutingianirira tugi atiriri inyu itura haria mukuonera mwana ucio ri hurai bora mutikae kuhurira uyu ungi utari na thina hindi iria murauga ni sawa ligathe ni ainuke no mutunengere gitikiu kuma ogwitu mumenye ithabu ria kuruta tiria gucokia mugikuyu ucio wainuka kuria thina ono uyu ungi mukunengerwo mutiwe nake uria gwikwo ni undu ucio ni ndirauga kaingi mumeni ungi akurutaga bakini uru na ndimwire ngwaci ya mwana wene no wehoragia mwaki gikuyu ni mwacoka o haria na tondu turamuheire uhoro murauga mutirenda history ri riwe no ti history ra ndikwo mutiyo yatire murare na deputy wetagwo rigathi na riu ni muhagure mutiyo ni murare na mundu retagwo uhuru na riu ndari ho we da kwira tiriri mugikuyu gwenda urore ngari ino wone dwara icokete na thini na muthenyo uria iri kuhithuki yarikia kuiriga tucira turia tuothe ngiurira na ni nguigua ruo muno tondu ciana citu cia nyumba ya mubi tutikwenda mugererio kauri mukare muthungu ugaga a fool runs from their own mistake but wise people run from other people's mistake dukero dukae kufuata history todo wa fuata history niguo kumenya uyu ni ngari na ni ndakwira uriekire mekire jojo no uyu no onaga ni mwana uria mekariga thi akirite ki riwe gucoka umire uya tiriri bunge ni independent na digira igirire wira wa bunge na digirire cira wa senate ligathi riri akora twikire ni arwarari riri akora umirwo hari aja arauga aheyo dagika ithano ri nuroi speaker king wa senate arathire fata munene kana munini fata ucio tungiwenda twabona nie ni ngumwira atiriri arari kuria munene wake twike atia na marauga tutindike thiku ati mundu ni arwara arerwo dauga wira ucio urike riu ndienda kuigua ndeto icio ni amaratungatira maseneta maya maraikirie kura ndigathinuke ri niguo maratumbitwo ni andu akwao githe ndukuona augire kitendabini kio giathukirie thirikari ya uhuru umuthi uyu na kitendabini ucio nyumba itu mugie ni mutare